Sky Cable TV Kenya, Beyond the Real. Ukienda gucanjamũra arĩa makũhũragĩra thimũ na nyĩmbo cia mũini Grace Mirela citasikiza tune thimũ-inĩ yaku. Andĩka kodi ici 6388289 wamũkĩre atumia. Nĩguo kwamũkĩra Kenya. Kenya, bũrũri wendetwo nĩ Ngai. Kenya, bũrũri ũrĩ thayũ mũingĩ. Andĩka kodi ici 6388290 rwĩmbo Kenya. Kenya, nĩ ya Ngai ũrĩa ũtũraga. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo ndahoya maguta. Andĩka kodi ici 6388291 nĩguo kwamũkĩra ndĩ mũitĩrĩrie maguta. Andĩka kodi ici 6388292 nĩguo kwamũkĩra ndĩ mũririkane. Ndĩmũririkane na mũthimbo cethia na Mordekai. Andĩka kodi ici 6388293 nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo ndoka harĩ we. Andĩka kodi ici 6388294 nĩguo kwamũkĩra umaja. Andĩka kodi ici 6388295 nĩguo kwamũkĩra Ngai nĩ areka rĩngĩ. Andĩka kodi ici 6388296 kodi ici citũme ta message kũrĩ 811 wamũkĩre nyĩmbo cia Grace Mirela. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya. Nĩ timu haha rĩngĩ nĩ hakinya. Tumewasili Tumetokelezea. Mlikuwa mnatungojea na sisi tulikuwa tumewamiss sana. Sasa leo imefika ile siku tunasemaga ya muhahi. Yeah. Kwa majina ni Joekaine ta mũndũ wetagwo MC Kimsi. Na ni Joekaine ta The Praiser. Yes, Rose the Praiser, how are you? I'm very fine. Ũmũthĩ twĩ gũkũ. Ũmũthĩ ndauga njoke the official city. Bila kofia, bila nini, seriously official city. Yeah. Na ucheki na wao. Hapana. Yes, na wewe muthaka muno by the official city. We official na Jambo Green. Ona one kurutite wega muno. Ana gitumia kia mundu kia mburi. Ohana mukamburi. Bibi ya busi. Ohana mukamburi. Mukamburi. Karotara kindora nginya. Eno niyo etagwo kiria manikiwa kana pedicure ni iri kuna manikiwa. By the way, nyamũ icio citwaranaga atĩa? Citwaranaga kwĩ pedicure, manicure, kwĩ facial. Nĩyo ĩno ya kwĩhaka gũkũ. Yena kũu etagwo eyebrow. Yeah? Eyebrow. Ĩno ya kwĩhaka kĩrĩa butu-inĩ. Ĩno ya kwĩhaka kĩrĩa-inĩ. Eyelashes. Yeah. Na harĩ kangĩ ndĩrona thikũ ici karekĩrwo haha ũguo. Gaka gagwĩka atĩa? Kagetagwo eyeliner. Ndeto
Ngoko egeza gũthiĩ kwĩra mũtumia ndeto icio rutire kũ. Rose kũrĩ hingo ndatũmĩtwo nĩ mũtumia wakwa ndĩmũgũrĩre nyamũ ciĩtagwo Abuja. No agĩkĩnjĩra ngũrĩra Abuja, akĩnyandĩkĩra Abuja too long. Abuja too long. Niĩ ngĩgĩthiĩ beauty shop ngĩkĩneana karatathi. Na rĩu nĩweciragia Abuja nĩ ndũ? Niĩ ndenjĩrirwo rĩu nĩgetha nyandĩkĩrwo tondũ ndikũmenya ndeto icio. Ndathiĩ harĩa mũirĩtu ũrĩa ndakorire beauty shop-inĩ ndamwĩrire Abuja too long. Nĩjũ weciragia Abuja nĩ kĩndũ? Nĩ kĩndũ kĩmwe. Abuja too long. No rĩu ndakora nĩ mũritu ũrũkararagia. Ndũngĩkorwo ũrĩ mũũgĩ maũndũ-inĩ mothe. Atĩ Abuja too long. Abuja too long. No mũirĩtu akanjĩra umetumwa Abuja mbili mrefu ama umetumwa nikamwambia no Abuja too long. Kakakwĩtũhũrane nake. Na nĩ wageithio? Na ngĩhũra thimũ gũ confirm nĩrĩo. Ka nĩguo nĩ Abuja igĩrĩ ndaihu. Njĩra nĩ Abuja igĩrĩ ndaihu, wacha kunini. Mana maraya. Marigũ mana we. Nĩ wageithio? Nĩ ndageithĩka. Rĩu ndũranjũria. Although ngeithi gĩkoragwo irĩ cia rũcinĩ. Kaĩ tũgũkĩonanĩte rũcinĩ? No ũcio wake ngeithia mathaa maya. Ndwarikana macio ũrĩa arehete tũpĩgĩ mĩtwĩrĩ. Anjĩra atĩrĩrĩ, kaka kamwe-rĩ nĩ baba wa gaka. Yes. Na andũ acio nĩ andũ. Rĩu ndarĩ atananda ndamũria nyina igana atĩ anjĩra nyina-rĩ, nyina nĩ mũraihu no kũ produce agakĩrĩa. No 2GB. Hiyo ĩtagwo siha na maumbile ya Mungu. Ni ya maajabu. Mungu ni mtu wa Mungu si mtu lakini ni tunasemaga ni mtu wa ajabu. Kabisa. Mungu si mtu lakini tunasemaga Mungu ni mtu wa ajabu. Yes. Na makĩmwĩra nĩ manjũĩ. Nĩ makoĩ. Mũthuri ũcio nĩ ndonire na kĩheo nĩ kĩa. Ena kĩpeo aetaga Gorilla Man. Koguo nĩ wonire. To nginya ngĩbuatĩrĩre tabarĩra. Ndonire nĩ mũndũ nĩ mũndũ talented. Na nĩ makwendwo macoke o rĩngĩ. Rĩu ndũkĩũĩ rĩu nĩ twakinya Dithemba nĩ ya wasiri. Nĩ twavika Kĩsimisi, tweva kwĩna Kĩsimisi. Bombe. Ovambe Kĩsimisi. Nĩ twavika. Nĩ twavika Kĩsimisi-inĩ. Ovambe Kĩsimisi. Yes. Niĩ ndaigua Kĩsimisi ndarigagwo andũ aya nĩ atĩa marauga Kĩsimisi nĩkĩ? Nĩrĩo ndaririe. Na mnasemaga hivyo nini akijera Kĩsimisi ni Krismasi. Nĩ Kĩsimisi. Nĩ Kĩsimisi. Nawe ndũkũĩ. Ndikũĩ niĩ nguga atĩ nĩ gatũra getagwo ũguo. Kumbe hata wewe ni fala malenge. Kĩsimisi ni Christmas na Kĩkamba na Kĩkwito. Wewe wĩ Mũikamba. Ka wĩ Mũikamba nuthu mũndũ ũyũ. Na Kĩkwito Kĩsimisi ni Christmas. Ni Christmas. Mwaka wa 2020. By the way, Rose. 2020 nilisota buno mare. 2021 ni mwaka wa ule yesho. No kai mau mothe ni kuhingishwo gutire ule yesho. Gutire ule yesho. Thirikari ni kugerera agira. Gutire kule yesho. By the way, Rose, twagire ni turawishia andũ Merry Christmas. Na rĩu hĩndĩ na kĩũria ndĩrenda gũkũria. Na mahũa ndũĩ nĩ ngũkuĩte. Rĩu January nĩ next year kana nĩ next month? Nĩ mweri ũyũ ũngĩ. Ti next year. Akĩrĩ mweri nĩ merĩ. Rĩu ndagĩkũria January nĩ next year kana nĩ next month? Nĩgetha ũmenye ndĩ gatumia kogĩ-rĩ, nĩ next month next year. Ndiamenya nimenoa. Ni kama umejaribingi. Nimejaribio. Yes, Rose. Kijaribio, Umekuaje mtaani sasa hii wiki? Mtaani ile ripoti moto. Ni mama tu ameangushwa na nduthi. Mama ameangushwa na kondo.
na kondo gake na nĩ wa gĩcagi nduthi ici nĩciokire rĩu agwĩthio atĩa gĩthiĩ kũrũga babu nacio arerwo goke haha akamate mbamba kĩgoti kamata mũndũ wa nduthi kĩgoti ati ni vibaya kukaribia mtoto rĩu ndagĩikarĩte haha na babu nĩ ndaiyũka ũrenda gũtheka kimwe rĩu rĩ wĩrenda atĩ areciria nduthi atĩ nĩ kĩrĩa nĩ toyo nĩ kĩ toyo rĩ nĩ tũkari tũtũ twa magũrũ matatũ tũtukutuku rĩu kũrĩa gwitũ rĩ Tanganyika rĩ tũtwĩtaga toyo kũrĩ Tanganyika igĩrĩ ya kwanyu na ya Tanganyika githĩ ti Tanzania nĩguo ndĩrauga kũrĩ ya tondũ ya gwitũ na tũtwĩtaga bajaji nĩ ndũ tũtukutuku tũu ni koto katarĩ ta ikamba na gĩkũyũ mwĩtaga maũndũ mothe ũndũ ũmwe Tanganyika yanyu ya mũhuro na yanyu nĩ yana harĩa kĩrĩa itũ nĩ yana haha ũtanathiĩ mũno rĩ o haha hakuhĩ na moga ndugu yangu mimi nangoja bajaji moja inibebe inalipisha pesa ngapi 2000 mimi sitaki daladala mimi nataka bajaji daladala nĩ ĩrĩkũ nayo daladala nĩ matatu nĩ ma 3 daladala nĩ ma 3 to bajaji na to nĩ tuktuk rĩu ũhoro wa nduthi mũtumia akĩgwa no katirĩ agĩrĩu rĩ nona ndamũria kwani ulikuwa umekaje tondu mamũgũithia rĩ amũgũithia na thiĩ haya na namenya nĩ atiga mũndũ karĩ mũmũ nĩ amenya no ũtũrĩka akĩigua toyo nĩ aũtha kaumaga toyo kana kauma nduthi ya kawaida uba baridi rĩu yathiĩ kũũga rĩ uba baridi nake rĩ akagũikarĩire akamũthia-inĩ nĩ distance nĩ ũrĩa andũ magĩithanagio me harĩa nĩ ũthingu matikahutanie rĩu ndakwendaga kũhutia ũyũ atĩ ni kama mtoto wake rĩu ĩkĩrũga rĩ nĩ ũndũ wa ũritũ wa na gũkũ rĩ etĩng'athĩ by the way Rosi ũrĩa gũikarĩte nduthi-inĩ rĩ ona nĩ wega hatauma na ngari mũmũgũithia rĩ athiĩte ndanacoka rĩu nduthi ici nĩ ciarehire by the way tondũ warehe story ya nduthi niĩ ngĩũka thaa ici ndona gacirĩ gakuĩtwo nĩ nduthi ndarĩ konĩko kagũithio andũ a cũcũ agĩkĩte nguo yakinya haha atĩ andũ a cũcũ rĩu cũcũ ona ndamũtigo hau ndona mũteithĩrĩria ndũkũmũtwara kũ na njũkĩte ciana ici mwagire handũ ndũngĩthiĩ kũmũteithĩrĩria niĩ ndĩngũthiĩte kũmũhũnga nyone mũhahĩ no gũtheka wathiĩ gũtheka akiuma na andũ angĩ maihũire hau tondũ ndarokĩra nĩ ũgũbutwo wĩra kwa mũhahĩ tondũ warĩ ndũngĩkorwo ũthiaga kuoya mũhahĩ na ũkĩoya mũhahĩ no kaĩ andũ a mohoro mathiaga gũteithĩrĩria kaĩ matathiaga kuoya ũhoro ũrĩa ũrĩho nĩgetha marehe rĩmwe nĩ wega gũteithĩrĩrio na igua nĩ mateithagĩrĩria na makoragwo busy na indo ciao story icio ona nĩo maumiaga story icio mathiaga kuoya rĩmwe nao nĩ maiguaga ngoro ĩkĩritũha nĩ kũritũhĩirwo no cikua na otherwise hata kusaidia wewe ulikuwa niĩ ndĩthire kũmũhũnga by the way ndenyo nginya ngari ĩngĩgwa andũ mambagia kwĩhũra selfie ona nĩ mũhũre mbica hau tũbica tũingĩ rĩu andũ makoragwo na thimũ makĩoya event ĩyo rĩu mũtumia rĩ nĩ akĩgwa mwamũtiga hau muoya rĩu ona thĩna wa mũtumia waka nĩ tauma mũrĩbi aya irumi nacio nyingĩ iria ndũrũ no igua tũrumi tũrĩa tũrumanagwo tũrumi tũrĩa itangĩgweta opposite ya mũtumia ngatha nĩ mũtumia kĩhũngũya keuma mũtumia mũtu ti kĩhũngũya nĩ kĩhũngũyo keuma mũtumia kĩhũngũya nĩ taguo ũngĩona itanamũteithia rĩ ĩkĩo rĩu ngugaga atĩrĩrĩ ngĩũka ndona kairĩtu gaikarĩire nduthi toyo ehire kitũmbĩte uba baridi toyo togwa nĩ bajaji
no riu ri ekirite nguo koguo kiero kuma haha nginya haha ri nigikuonekaga giothe kinja gacoke gaikarire maguru atia uguo riu andu a nduthi matigekenagio ni ndeto icio na no agatware kahora unduire witu wathire ku tondu nduthi wagirirwo guikarira urorete na mwena kana ona ugikire mugutho no ndungigikira nguo teo gakuoka na ironi unduire witu uri Nyeri ni kuonyana maikarite thi marorete ou no guku Nairobi nyonaga mothe manyi agiko cucu cio aguikarite ou nyitirira mundu wa nduthi akahamba huru gopo na mundu wa nduthi ni akuboetwo ni mundu uyu ngwiciria ndakuboekete muno agiko ara murunda na kora ri akora ni mundu ni ndurika ya Nairobi kiuma kianake ona mukuo muno turika tondu ariri turathie kumuhutia tukarumwo tugetwo ri ndamutiga ikarite auga ndakuma au eterwo borithi ibu twale kuria guthiaga unone no turika koguo nduthi andu magaikaragira na gitio na theigu atumia ni makenaga muno ni gukuo ni nduthi muno ona mundu ni akinyaga haria akinya agaco akauga acokio ri riu no bambu handu ha imatware hamwe ri icokirio thutha ndakwinyitirire safety dauma na safety belt dauma turahoya munene wa NTSA kana thirikari ekire micibi ubabarindi-ini atia nigetha thurie ne magetige tukasa ni mucibi ume haria uthie thutha tukohanio hamwe mukohota haleluya munafungwa na agatutwara mosmos na by the way tondu kinadamu ni agetuaga ni mjuaji muno ni oe guthondeka ndege ni oe guthondeka indo iria arigirwo tu gwikira mucibi nduthi-ini atakirirwe kire niki riu tha ici nirio turaruta kirie twinawe atingigia mundu very innovative ekire mucibi nduthi-ini innovation ikago nginya ubabarindi-ini innovation nigetha eke nduthi innovation yes gwakuo gwika uguo ni gwaku nyumba uguthigwo utadu kata gwaku guthii uthondeke gatuthi ga gwaku wike uguo rera yuma suggestion ye ikaiguika next year mweri ungi toyo tukiroragirwo next year mweri ungi toyo mwaka ucio ugithi ni uramenya kwina kisuranio na tutiramenya nu urasuranio by the way urathura we thie ndi 50-50 we mwana wa waregani kana ndi mwana wa Azimio la Umoja kana Hazira Nation ni ndiremenya na gutire ndo imenye na riu yo no kai ni njui ngoro-ini ni njui no nona ndingira mwiroreri tondu kuria eroreri aitu mari kiria mwena uria ndauga mwena uria amwena uria more amwena uyu more ndauga ndi mwena uyu amwena uria more koguo kabangirite kana tuge arageria gwiciria nduthi ndakiri no tutikumera tha ici hana thuraimani ni kuhiga ni kuhiga kani kumwira ni kuhiga riu ni twa promise mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya ukimwira atia tukimwira ni tukumurekeria ng'ano iria tukoretwo tugitiria ni undu wa Mpapi Mpapi inakujaga juu sana inaenda sometimes unakuta tume overflow ni ku over speed niko overflow na ko over speed riu hari rugano watuheaga rwa andu metagwo Al-Shabaab wa Al-Shabaab na rugano rwo tukoretwo tukiuga ni tukwira andu tutire twamera riu ndirenda ona yo takiwe twakinyetia ndona tukwambiriria ringi ruci tondu haria twakinyetie ri mwiroreri ni akwenda kumenya uria gwathire twambe tumere ici thimu ri ici urona ri tumongorio ri tiga riu ni tha ici guthiete kuri kwega ati ndungi-registithia utari na kitambulisho ri utari na kitambulisho indi wangari mundu athiaga
we warogota gatambulico na kũu na kone kaka ka white niko getagwo duplicate nĩũgũ photocopy. Yes. Rĩu ngũhopu ũguo nĩguo gwekĩkire hĩndĩ ĩyo yakwa na ndakwĩra mathire gwitũ gĩcagi Rĩu anti-terrorist unit. Anjĩire nĩo metagwo ngakĩ metagwo anti-terrorist units. Mahũranaga na wahalifu. Mahũranaga na ito icio cia Yothe ito-inĩ rĩo ngwetereire. Ito icio cia Al-Shabaab na kadhalika. Yes. Koguo o mabuataga rĩ rũci rĩ kwao nĩ mũkũrwe-inĩ. Magathi mũkũrwe-inĩ Kenya. Makerĩrwo mũkũrwe-inĩ. Handũ hetagwo Gakĩndũ, magathi Gakĩndũ, magathi Gaikundo. Makerwo nĩkuo kwao. Makinya kũu rĩ nĩkuo gwa Gĩtoi. Nĩguo gwa Gĩtoi. Cibũ wa kũu rĩ nĩ witũ etagwo Mũkere. Na rĩtwa rĩrĩ nĩ marona rĩandĩkĩtwo Mũke. Cibũ agathi akoria atĩrĩ he mũirĩtu wĩ nake wĩtagwo Rose wa Konyo Mũkere. Akauga ũcio nĩ wa mwanake wa kaũndũ ta kau. Kwĩna thĩna. Akerwo we twĩrĩre kwao rĩu cibũ nĩwe wamerĩire mũciĩ. Cibũ nĩwe waoha. Amerĩra mũciĩ. Kwĩna thĩna. Ndakwĩrwo ka kwĩna thĩna. Erirwo tu twĩrĩre mũciĩ kwao. Akĩrwo mwathiĩ na njĩra ĩno rĩ mũrie kwa bishop rĩ nĩ kũu. Rĩu mathire magĩkora Bishop Sira ũcio my brother na baba brother na ithe makĩona kĩrori kĩa kara green. Makĩona ngari nene. Nĩ kĩrori wagĩrĩtwo na kĩrori. Mũharifu we tokorwo twakĩrogotagwo tũrĩ mathia makĩrogotaga andũ aingĩ. Acio kaingĩ mathiaga na ngari ciĩtagwo USV. Nĩcio icio. Makari marĩa manene mahana. Marĩa ũkaga ũkahatĩrwo kũu thĩ. Kũrĩa thĩinĩ nĩ ũndũ wĩ Gĩtoi. Tũrenda Gĩtoi Rose Gĩtoi. Rĩu makinya mũciĩ. Akani ũhana Gĩtoi. Niĩ ngoragwo ndĩ innocent rĩ. All time. Akani ũhana. Ũngĩtio mũndũ innocent nĩ ni magweta. Akani ũhana kĩoi. Niĩ na ndirĩ Gĩtoi kĩrĩa ndĩ nĩ ũrũme. Wana thĩinĩ. Ti ũndũ wa ũnyĩrĩ. Bonarĩ. Etagwo Bonarĩ. Bonarĩ rĩ nĩ ũrũme ndĩ no ndikoragwo na ũru. Baba nĩ maumĩra rĩ makĩũria tondũ nĩwona matiĩkĩrĩte nguo cia atĩ nĩ maronania nĩ marenda makoragwo marĩ in plain clothes. Makĩmera tũrenda mũirĩtu wĩtagwo Rose wa Konyo wa Mũkere. Makĩrwo nĩ niĩ ithe. Ndwĩ mwana ona angĩkorwo Gĩtoi ndũngĩmũkana. No rĩu baba ararigwo atĩ gaka kamũndũ na ndakahothire mathabau-inĩ rĩ. Kagĩire ũtoi rĩ. Kegathire Nairobi gagĩcemania na. No rĩu my brother ũyũ ũngĩ rĩ nĩ aramenya mũnamo tarehe hiyo twari nake crusade Kirinyaga. Mnamo tarehe hiyo anayofikiwa kukua ni muhalifu. Mnamo tarehe hiyo twari nake crusade. Are guest speaker na idare guest singer. Guest speaker. Yeah, my brother are guest speaker na ni dare guest singer. No agethie gũkĩigua. No agethie gũkĩigua. Yes. Rĩu nona oyo nake baba rĩaka akĩmwĩra ndũngĩkana mwana kana nĩ Gĩtoi kana nĩ Gĩtũ. Akĩrwo tunatafuta huyo. Akĩrio kuna shida gani? Akĩrwo hakuna eti shida lakini ikipatikana hakuna shida kubwa. Lakini iko. Mmekuja huku bila shida. Na nĩkĩmakuaga ndogo acio nao. Nĩkĩ? Tunataka nyang'au. Tunataka no na thĩna ũrĩa warĩ ho nĩ atĩ nĩ mandiga Nairobi. Tondũ rĩu details icio cia kĩbandĩ rĩ itingĩkwĩra thimũ. Itirakwĩra thimũ no marabuata gĩbandĩ marabuata location sub location. Onao marĩ na ũrimũ. Korwo hikĩte Tanganyika. No ndũĩ marenda ũguo rĩu mekire rĩ.
hau niho magĩrĩirwo kwambĩrĩria kwananga maguta mauga nĩ magũgwetha Nairobi magũkũruta kuna Nairobi ĩrĩ tũnyũmba matiethe namba nyũmba ta milioni 10 nĩ mambĩrĩrie kĩhumo makore your father makore na nĩ makĩmũkorire na makore your brother tondũ ũmwe wacio nĩ agũkorwo akĩmenya kũrĩa ũrĩ rĩu nĩkuo makĩrĩ nĩ mambĩrĩrie hau rĩu nĩgetha magũtire makĩrĩ gĩcagi rĩu thaa ici ndũkahane tũracambia thirikari itũ sirikari iko imara iko yukangari iko gangari ya nĩ ũrĩgĩrwo ũmenye uhalifu ati nĩ ũrĩgĩrwo yes rĩu nona megwitũ baba rĩu makĩrwo atĩrĩrĩ anyitwo na problem mtamkujia ndani baba rĩu no ngoro kuna nĩ bishop ngoro wa mutarafa my brother nĩ kichwa ngumu otani no nĩ amenyaga atĩrĩrĩ iyo munamo tulikuwa naye Kirinyaga rĩu makĩheo namba ithe ndakwĩraga ndarĩ mũcemanio-inĩ wa wahubiri mwena wa Dandora koguo nĩ ũririkanaga naona brasa anapiga simu tu mhalifu tushikanishe mhalifu alafu tuongeze Dandora kidogo Dandora niko tuongeze Dandora kidogo Dandora ni kondo kwega mũno by wapi nĩ kwagĩrĩire ti kũru mũno gũtirĩ kũndũ kwega we nĩ ũkũĩ ndĩkũĩ mũno nĩ ũthiaga kuo kaingĩ ma ti kaingĩ mũno no nĩ njeraga kuo ndanacera anyway nĩ ndĩkũĩ okay yes rĩu nĩkuo tũrĩ twendandara ngarigwo atĩ nĩkĩ brother ahũrire thimũ na tondũ nĩ mũndũ mũgĩ-rĩ ũngĩona akĩbuatĩrĩria kũũra kwĩna thĩna either nĩ gũkue kana kwĩna kaũndũ kangĩ gatarĩ ngĩigĩrĩra 100 na ngiuma nja kĩama-inĩ nĩgetha njarie na thimũ na kĩu kĩama nĩ kĩna athuri ngĩaria na thimũ nĩ gĩa athuri kana ngĩigua tiwe araria nĩ acio nĩ anti acio makĩnjĩra wewe ndiye Rose Mukere ngamwĩra ndio namba yako ya kitambulisho ni hii ngauga ndio kwenu kunaitwa hivi ngauga ndio akijira kesho tukutane na Robieria na wewe umekuhusika na uhalifu matiajeririe uguo no manjeririe one anti terrorist wanadiru na wahalifu ngimera mimi si muhalifu kijira utaenda useme mbele ya koti mimi si muhalifu lakini kazi nafanyaga tu ni ya kuiba ayo dia merio wako kuiba mimi ni muibi kuiba nĩ kũrĩa kũngĩ kuiba nĩ na kũrĩa nebu ndamanga nĩ ndanagerera wanagerera wanyona no rũme-rĩ nĩ mathĩna gũkorwo me handĩko andũ nĩ mageragĩra mũndũ ũngĩgakinya harĩa nĩ akoragwo agereire rũcinĩ rũu ndacoka kũrĩa hunjia ngĩkĩmera ũrĩa gwathiĩ makiuga tutaandamana na wewe mpaka huko na Robieria twahũranagĩra thimũ thaa 2 twarĩ kũu na ngari ciumanĩte thutha rĩu ũrĩa agĩũka-rĩ ndwĩona ndanjũĩ aroka ndwĩ makinyaga thaa 2 nĩrĩo mathaa ma wĩra kĩndũ thaa 2:15 ahũrĩire thimũ ngĩmwĩra niko hapa kwa hizi gari zimepakiwa hapa agĩũka akĩũria who is Rose Mukere ngiuga nini I am the one I am who I am akijira nifuate tuandashia au jamaa kemura ujue hiyo ni mafuta siandamane akero ujue ni mafuta umepeleka ndani akero akero igoti ni mafuta umepeleka ndani akiuga atĩrĩrĩ sheria haijui mafuta sheria hapana tambua mafuta akipatwa na makosa ni mhalifu kama wale wengine mafuta sisi hapana tambua akusanywa nao gitwarwo karumu-inĩ keheri-inĩ ndahonjirwo kuma rĩrĩa ndanjirie kũhũthĩra thimũ siku yako ya kwanza ulikuwa na simu umetumia simu gapi ngamwĩra ni mingi
tondu ndanaika ona nginya iria ciarĩ cia tene mataci ndui no maratuĩria mũharibu ahũthagĩra ĩrĩkũ koguo ndagwete mwe ya icio rĩ na raini zako umetumia raini ngapi ngamera 3 Line 3 Airtel na Safaricom 2 makanjũria atĩrĩrĩ Safaricom ĩmwe ndio ngwĩciria etagwo Zain no rĩu nona kũrĩa etagwo Zain Celtel Zantel asa Zain Kensero yambĩrĩirie Kensero na kaini kĩna ndĩrĩ musima kĩrĩ mũhayo nayo Zain agazi Kensero Celtel Zain Airtel rĩu thaa ici gũthiĩ Optocell rĩu ngĩmahe namba ciakwa marora namba ĩrĩa ĩhũthĩkaga nĩ gĩtoi-rĩ haha hatirĩ no watũmĩra gĩtoi kĩu gĩkuĩrĩire kũu na namba ĩno-rĩ ĩroka Rose Mukere Rose Wakonyo Mukere ndĩyeheretie Wakonyo ĩkarehe Mukere o Rose Mukere mũborithi akandora no nĩ arona thĩinĩ wake mũndũ anga nĩ innocent no na arĩ innocent rĩ nĩkĩ kĩratũma rĩtwa rĩake nĩrĩo rĩraumĩra kũrĩa akĩnjĩra atĩrĩrĩ ebu tumia hii namba uko na 50 bob ngĩmwĩra sa akĩndũmĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ tuma kwa hii namba yarĩ 0712 ngĩmĩtũmĩra ĩgĩũka Rose Mukere. You have received 50 shilling from Rose Mukere. You have sent. Rose Mukere, you have sent 50 shillings to Rose Mukere. Na wewe agetoi I have received 50 shillings. Me, you. Rose Mukere, fake and original. We have received each other. Yo kirenie. Rose Mukere. Akejoria imekuja jina gani? Rose Mukere. Rose Mukere ni nani? I am the one. I am whom I am. I am whom I am. Makejira atĩrĩ na tunataka tujue kwa nini hilo jina linatokea. Ngĩmwĩra nyinyi ndio mnafaa kuniambia. Si nyinyi ndio mmeokota hizo manamba. Nyinyi ndio mnafaa kuniambia. Tũgĩtwarithania rĩu no marahũnga. Ngĩrutwo rumu ĩyo ngĩingĩrio rĩu kũrĩ ũngĩ. Ciũria o iria ngũhũngagwo nĩ ũrĩa rĩ. No cio arahũnga. Nĩgetha mone kana nĩ ũgũcenjia statement mamenye. Na ngorio kana nĩ ndatete kitambulisho. Ngamera nĩ kĩorĩte. Kũrĩingo kĩa Nora. Kĩorĩire kũ Sabasaba Kayore. Na thimũ ya Samsung. No rĩu thimũ ĩrĩa yahũthĩkaga nĩ gĩtoi-rĩ yarĩ Samsung Galaxy. No yo ndiĩ ndakĩhũthĩra. Ĩrĩa yahũthĩkaga nĩ Samsung Galaxy sijui manamba marĩkũ. Nĩ aitonga. Na makona atĩ ici ciothe tũtanjĩirwo nĩ mwanadamu ũyũ rĩ. Mwanadamu ũyũ ndarĩ aragweta thimũ ĩrĩa ĩrahũthĩka. Na namba rĩ ndarĩ aragweta ĩrĩa ĩrahũthĩka. Ngĩrwo na tondũ kwarĩ msimu wa kwenda Christmas rĩ. Wale msimu tahu. Akĩnjĩra wenda kwanza ukule Christmas ukimaliza tutakupigia simu. Niĩ ngĩinũka rĩu macokire kũhũrĩra thimũ. Mbotike nĩ ũrarũgĩrĩra. Nĩ hao ndarũgĩrĩra nawe kĩmenyi wa divoe. Kĩmenyi wa rĩmura. Nĩ ndarũgĩrĩra warĩ ho. For the interest of me msikilizaji na msikilizaji mwenzangu. Wanadamu wenzio. Na wanadamu wenzangu. Tunataka kuonete gatheti-inĩ. Koguo no wanete. Ndonete gatheti-inĩ. Na ndahũragĩrwo nĩ andũ a Mombasa. Ito cia Mombasa. Mwimbaji maalum. Mwimbaji maalum apigwa marufuku juu ya ugaidi. Na niĩ ndonire rũcinĩ ngĩkatĩ kũramunya magatheti. Kũmuramura. Nĩ kuo ndonire. Ũkĩhũrĩrwo thimũ kĩrĩa. Nĩ andũ ta hingũrĩra station na. Ngĩkora ramunyĩtwo. Maugaga atĩa makũramunyaga atĩa. Gĩtoi kĩmwe. Eti ndogĩtheka. Gwĩtwo Rose Praiser.
manjĩtaga rĩtwa rĩrĩa rĩkĩrĩa-inĩ Wachanga na into bracket ndũkarakare ndarathimwo nĩgetha njambe biũ into bracket the famous song ngekĩrwo into bracket nĩgetha njambe mũno na nĩgetha ngathĩti yendie na ũrauga atĩa niĩ ngĩthiĩ kũmĩgũra ndiamĩonire yagũrĩtwo karosi ndakwĩra kĩũndũ kĩrĩa wonagio kĩũru ndiathiĩte kwĩyetha nĩ werwo na nduonire rĩu ndona mararamunya ngathĩti kũmũra rĩu ndĩ no nginya nyume ngakĩmĩethe ngĩkora kaĩ ore ng'ima gũtirĩ handũ ngathĩti icio irĩ igũrirwo nĩ arata na thũ nĩgetha mone ndeto ici nĩ kĩtoi gĩkĩ ndamĩoneire Umoja itherũ ciakoragwo arĩ na andũ moe kũnjaji andũ angĩ nĩ marakana angĩ nĩ maretĩkia angĩ nĩ marakana na arĩa ingĩ nĩ arĩa maretĩkia angĩ nĩ arĩa rĩu maretĩkia tondũ nginya baba ngathĩti nĩ ciumire na kũrĩa na nĩ mũgũru nĩgetha one ndeto ici mwendaga kũnina mũthuri na pressure na cukari agũire kahũa-inĩ tondũ eragwo ahũragĩrwo thimũ nĩ andũ akerwo mwarĩguo aihũrĩte gakĩndũ na ngathĩti-inĩ akĩcirai no nĩ aramenyaga gĩcanjama nĩ aiguĩte no Cira nĩ aramũmĩrĩria kamwe Cira rĩu narĩ gakĩndũ na baba ĩgaikundo no rĩu Cira ndũĩ nĩ akĩmũmagĩrĩria kamwe Cira ũrarĩ ainũkire nayo mũthenya ũcio rĩ twarĩ crusade nake mũthenya ndũkamake ndũkaigwe wĩna wasiwasi ndathire ngĩmĩgũra Umoja nĩkuo ndagũrire ngathĩti ĩyo ngĩikara thĩ handũ kamũkawa-inĩ ndacũthĩrĩria andũ arĩa angĩ nĩo theri marathoma na nĩ mararora na hĩndĩ ĩyo hũrĩtwo kabica gathaka mũno moyaga karĩa gathaka mararora ngathĩti ũguo matiamenyaga nĩ ni tondũ matakĩmenyaga nĩ ni matiakũĩ acio Umoja aca niĩ ndiragĩthomanĩra nao ũgĩthoma yaku na ndĩrathoma yakwa matiramenya nĩwe rĩu ngĩrwo tũcemania Milimani Court rĩngĩ rĩu ningĩ rĩu ndiakĩhũrĩrwo after kĩrĩa after Christmas nĩ tũkene niĩ ndiakenire we warĩ na ndukunduku niĩ ndarĩ na kũhahũka kiasi no nginya ũngĩhahũka tarĩguo ũhoro ũyũ ũgacoka umĩrĩre niĩ rĩ ndierire mũndũ nĩ ndetwo Milimani koguo ndathire me alone nĩgetha ndaheo rĩ nĩ ngwĩra mũborithi pigia fulani no rĩu waini rĩ kumbe nĩ monire kĩrĩa ngathĩti nona nderire ũmwe wĩtagwo Rebecca ngĩmwĩra niĩ ndathiĩ Milimani rake akĩra ini magĩũka na mathĩgĩ igoti-inĩ magĩũka makiuga ona kaba ngĩraigĩrĩire mũini ũngĩ ũyũ nĩ tũmũĩ magĩũka na mathĩgĩ rĩu marageria kũingatwo no matirathiĩ nani matiramenya kũrĩa rĩ harĩ wĩra ũrarutĩka he mũborithi wĩ hau ndimũĩ na ndirĩ ndamuona akĩnjĩra atĩrĩ mbere ya ũrũgamĩte harĩa mbaũ-inĩ tondũ itoi ciĩ mwena ũyũ Kabira waria inya ciĩ mwena ũyũ arĩa washukiwa wenzako arĩa mwarutaga maigĩtwo mwena ũyũ no niĩ rĩu nani ndaigua mwena ũrĩa na Bibilia no rĩu itatwarĩtwo harĩa tondũ githĩ mũtiĩtagwo ũmwe mũkaheo time ũyũ ũngĩ nake mũborithi ũcio akĩnjĩra ndĩrenda nguonie ũrĩa waririe kũrĩa wakinya harĩa rĩ ndũke gwĩtagwo contradicting don't contradict yourself read the paper answer the question what you are being asked what you are being asked akĩnyonia rĩu koguo rũna ndanakiri ũrĩa ndorĩtio aicoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ nimenakiri aicoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ Kimu harĩa rĩ he mũndũ wĩtagwo prosecutor the work of prosecutor
nigukuonithia oguo niguo wikite Wira prosecutor niguo gutindika nginya kona ile ati eni agiguthima ibilisi egũthima devil kana tutige kurikia rugano tuthie reke tumarikirio mothe riu tukwa riu hindi wengi tukanjia ruria rungi tukambia ruria rungi tumarikirie due to public demand tondu ni mandikite message nyingi muno nginya ingi cia kuturuma ati tondu mwahairi ati tukinyagia haria hathaka tukarenga nikio rona umuthi horeire nigetha rugano ruu ruthie Kauwe nayo we munyarire inbox ati nikiwe haria twetereire ega mutirikagia ucio niguo muhahe tigini ndi ameraga ucio niguo muhahe no umuthi tumarikirie no icio ni citurecoka tugacirekia prosecutor ine the prosecution box the work of prosecutor is to press you have done it is to press you until you become na kejera aterere agusukumare the work of be cool relax don't worry uga ado ugaga ati agadogo tohukwo relax no igore njira ngikiga no riu ngigwa hena andu eri ucio ngiri ndioi no no akiri okuo ambaye hayuko unashtakiwa ako ambaye hayuko hapa kotini lakini yako ali oko theinie ngirugamio haria utajitetea ukiwa pande gani ndagirwo hau handu hei ugwite iguru riu kirubau gitikiria ngirugamio hau riu gatheti nigetha irutwo ri mbica cia huragwo ndi ku igoti-ini nigetha rucio iproducewo iprinto mara moja koguo mahura mbica maumire kuruta koguo matietereire cira uria uguthie koguo marutire kuringana na kiria makorereire andu a magatheti ngikiuria ciuria ngarudisha tabotige no hiyo faka itheti otothiete nige kimwe uri na haraka nyingi haya kawapia konyigira ndaigwa ta hore muno ure wapia konjo dorio kiuria na ni ndoragia atiriri kae we ni mukristo ama nigetha nyitithio bibilia na oape enume ndaera ego kas eni kasi na njugua aruga eriku ndaugite ndamerite nasikiaga Kiswahili kidogo nigetha ati ndiciritie ati ndirenda thararie ri tondu ndire ruga ndiraerewa ri ngiona hena interpreter ngimenya kuna nja ya kupoteza time etagwo na githweri mtafusiri ena gikuyu etagwo atia mutauri mutafuti mutafuti ngiona handu hariu andu ndiciritie nguga ndigua kindu ni makundekia ri ngiona he gathuri ke ukata na ena ciaruga ciothe ngimera wacha tupambane na Kiswahili so amanjuragia githweri nake riu uyu prosecutor ri agakiheo time akiuga na nikiambia koti hii hiyo namba ni ya boyfriend yako aya ngihiukirwo ngiona muborithi uria ikarite haria okairo usinditware andu aya akinjira ati na nikiambia koti hii waambia koma kiokairo niguo nderawo ni wewe ulisaidia boyfriend yako na kita ngihiukire tondu na maritwa ma kimundu kiu ri kiregistrate na maritwa mangi Abdal Katalo sijui nini ona naberia ira nayo iraruta no iraruta ria ku M-Pesa na no ni iraruta ritwa riakwa na ni iraruta maritwa ma ku register ni registrate Abdal Katalo agakalala gado ngiru ngithie kuhiukirwo niropokwo ri uria muborithi anjikirio ngihora ngimwira mimi hata majina kama hayo sijaipata kwa simu yangu riu ngikurude ndakuripuka muborithi akinjika nyonaga uria tuukaga hari ndaiguite kiongo giathi angikorwo uguo niguo wathia gutuka kuu ungiohirwo nginya akinjika uguo ngikuru
no harĩ mũndũ ũngĩ, another person. Yes, I don't know him. Akirugama kidogo muthi arugama ri akiuga I have all evidence. Yes, no nai yeah, uhoro wegie muthitango tondu onake ndui ndanjui ndakui ena sauti cia thimu muthenya ucio nari othe twaririe nao nie we. Okay, riu ndahungwo kuria ri kopue mundu athire akioya namba ĩyo nigetha amicunguze gwa Safaricom. Riu uyu warugama uga ena evidence emwe na waku emwe na waku kana emwe na wathu ya emwe na wa nie wa gitoi emwe na wa gitoi giki ucietagwo public defender. Akoragwo no akiri haya kagitetagira mundu atoi etagwo public defender. By the way, ona igoti kaba itungionanire ndimuheka hagi kana wena nduraigua omuchumchum ema guy arogamire akiuga I have evidence of everything you are talking before court hii na mutiabanganite na mutiekete atena uyo na ndo amoe asa no kirereti agikaro kuria mbere ne maguta ne maguta ne mabia kukaira riu akiuga I have. Yes, akiuga ni arekondete nioete evidence cia muthenya ucio iyo itagwo ndui Westgate exhibit ti exhibit the material day Westgate Westgate yagwaga. Yes, the time in that material day ndwe no nginya uko na communication ya andu aria tutaingia hivi tutafanya riu nioete migambo yakwa ndagika icio tondu ndahurirwo ni wa Njeri uyu rai na kiria Njeri uyu rai na harambe wa Njeri ena kana kogi muno angakara tuika roya Jane okay wamuona uyu rai na harambe kuria uyu rai na harambe kuria kiria Rwai Garden ni ahurire na anjitire pastor kwanza akijira pastor Rosi we kuna ndaigwa Westgate ri anga ni kwahia na ingemuria atire Westgate ni ndu ndoe Westgate akijia kai we inegene tondu ndaigwa no kuinwo kuraino ngimura ndikire nyaga ni crusade irathie na mbere koguo riu kiria ri statement iyo ri ni raria guku igoti-ini. Hallelujah. You master. Who cut us the Lamuria's pipe? Who can learn? Who can run? And hit the pure of God. No one. No. Jaji ikarite haria no rathikiriria ndonire akwo. Ndonire akora ritho akiuga who brought this case here? Who know na case ino? Ndukangothe. Ithitio ya jaji ekire. Kumaja yohoro. Adige ko. Odierwa bisho atumia. Aririe nowe na case ino. Who have this case? No. Who brought this case here? Nunake oyo urauga etagwo public demand icio ciaku. Auga gatiriri arenda kuonithia andu arenda onithia andu atiriri mundu ni a mistake kanagwo na akoherwo mehia matamukonie ndake ucio judge ri akiuga atiri who brought this case here tondu tungiohera mundu uyu mahitia angeenda kukula enda ukahubiri enda ubini wewe na munyaka ngiumeria riu mwirarerire kuri andu mohagwo ni mahitia matamakonie. By the way kuri andu kuri itoi nyingi muno cigokonja na kuri andu ange innocent aingi muno na nio mohagwo tondu ko mundu ucio ndokire ri riu tondu mundu ucio ndangiokire na prosecutor araruta wira wake. Prosecutor ni uyu kunjiraga ati ni boy na nikiambia mahakama hii
wewe ni boyfriend yako ulipatia simu yako atumie. Yo hauneo kuonete no. Leo deda. Tene umuhaye tutingikawe kale. Oko tutia kiate. Na kaitha nyona ata mangĩnjĩta rĩngĩ kana mariganĩirwo public defender ũcio by the way kituge nĩ Ngai wa mũteithirie mũno. You are very lucky. I am lucky as a good as a metal. Very fortunate. Tondu korwo ũcio ndokire o ũguo rĩu turauga ũyũ ũragũtindĩka ũguo. No yo ngiatindĩkire biũ nemo nĩ kuga ngega. Rĩu mũndũ ũcio letwo public defender na mũthigari ũcio ũrakũhoreria. Yanjika cool. Tondu nao. Afu ndarenda onwo. Ingĩaripũkire ngĩmũruma. Acio public. Ndaumĩra hau ũraigua ndĩroria kaba ingĩonire ndĩmũhe kahagi. Nĩ andũ ega mũno. Nĩ wĩra ũcio arutire na ndiamuonire tondũ ndaumire thiĩte. Ngĩkora ini maihũrĩte kũrĩa. Marageria kũhũrwo na ciĩtagwo ate ici. Tear gas. Ici cuba ikoragwo na ndogo. Letagwo tear gas. Na matirathiĩ maikarĩte hau. Na inyuĩ aini mokĩte kũu. Mũkĩnyuithio ndogo nĩ ũndũ wakwa. Nĩtũroya kanya gaka. Mũhĩko. Twĩta team ya Sky Cable TV Kenya. Na Rebecca. Na inyuĩ othe akũrĩa Ribarori. Na inyuĩ othe Asiba. Matigũagũaga. Maihũrĩte hau. Yes. Gutetera innocent and innocent one. Yeah, innocent and innocent one. Nĩkĩo kwĩragwo weka wega rĩ. Nĩ niĩ ndeĩka. Weka. Rĩu ũngĩkorwo warĩ na thũ na andũ acio. Ta matingĩokire. Na matingĩagũteteire. Alafu ndĩkĩte iba Rose is innocent. Not a terrorist. Huyu ni muibi no kuiya ni kuiba tu anaibaga. Tondu magĩkorwo marĩ Gĩkũyũ othe kitambo. Huyo ndo makiaragia mitambo-inĩ ndonete. Huyu kazi yake ni kuiba tu anaibaga. Anaga shida isipokuwa kuiba tu. Na alianza akiwa mdogo. Huyu si terrorist ni muibi. Eko yaiyaga. Na by the way Rose warĩ na mũnyaka mũno. No nĩ nderagwo thitange acio bakũnyitithĩtie. No ngũthitanga ũ. Ndũngĩthitanga thirikari. No naiguo ndahũrĩirwo thimũ ngĩrwo tiga gũtengerania nao. Na thirikari no wĩra mwega yarutaga. Wa kũnyitithia. Na matingĩagire gũkũnyita Rose tondu nona rĩrĩ. Rĩtwa nĩ rĩaku. O matirĩ na mahĩtia. Kana shaitani wale andikire ngoma guti undu atangika ngoma ndari hinya ndari hinya muno ndari hinya newe mukware ucio muthige muno muthige Rose wale na munyaka muno ihinda riu ni njui social media ndiakenyitite thing'o ria nyitite atire area koni thaici kai ingirerorerwo ta mbica ongere munyarirĩku na ongere munyamarie ni kunyarirwo ni social media othe ni kugungu share like comment no riu ri maundu mothe mathiaga na wega tondu riu social media nayo no yagiukire guteithia kiria ikaga information is spread na ihenya na ndagika na Rose riu nie ngienda kumenya kuria guothe watinda ri ni ngugwetha na menye na mana ciaku ciothe wathapu nyone nyingire Facebook nyone story nyingire kuria kundu gwitagwo WhatsApp ndore status umenye mwanadamu kuria ri mwanadamu mothe atinda kuria Eden garden kana athire agifora andu kiria harambe mwana ni arathomire by the way mbeca ciaumire nyingĩ mũno koguo mũndũ ũngĩenda MC wa gũborana rĩ ete Alizababu ĩno wewe wale mo MC eni ngirumagana nĩcionekire matakĩũĩ nũ na no wĩra wakwa ndĩratangatha wa gwĩtia by the way no akĩrutire wĩra mwega biũ mere manjomo makongerwo tũnoti tũingĩ thutha that was very Ani mwana ucio ni agũthoma. Ni agũthoma na ni akandetera ringi ndanyitwo tondu arathomera wira ucio. Katore ugitoi we. Oguo angiko
No, leo guturaga unafanya mzuri. Niyo na aria mangenyitithia no mutumia ndahutithagia murume. Kara thimo-ini. Tenda wema. Mbeca itikore. Tenda wema. Nianjitagia mbere bake. Niagwitagia riu ruci nigo tukugaga social media riu we warire na munyaka tondu social media no mundu angienda gubatara gukunyita na ihenya muno atia na ni akwira ingienda kuria utindire na nikio ronire thirikari iraingirire rauga niwe KRA Kenya Revenue Authority ndukimigwete wauga KRA dinagwa KRA wauga KRA ni Kenya Revenue Authority ni oya igoti marauga wa post bisha ukiria nguku aja ukarihira no riko ti kurihira ni magwetha tondu ni makuona ritwa riaku makona Rose the Praiser magacoka makaingira failo-ini ciaku makona ndu maheago na ki aja na no ngukura wina tuindo na guku no gupost ura post acio ni manana they will come for you tikunana akiri indo ciakwa ndiraria kai magukingirira wira unjigie ni coco itagwo Chocho Media na matiturenge bado icio iria makurengere mita-ini heri no makunyita tondu kuri andu mapostaga mari tiga ithako kimura makia mwiroreri niguo kuri andu mapostaga mari makiogelea kuria Baharini mari Watamu mari Maabadha mari Masai Mara mari kuria kungi especially msimu huu wa Krismasi tunaelekea chunga sana KRA wako hivi Bakomato awalali guy so anyway social media neo nie ndingirigo ni kuri othire na kuri oturaga na maundu mari oreka simply ni undu everything people do wanaweka kwa mitandao ona andu ngienda guthi gwetha visa riu andu embassy ciothe onorake oginya passport ukamihura bisa yes ukamikia status ine nimepata ndio hiyo nimepata no andu ringi ni urimo riu na wambaga gwetio social media handles ciaku kana account ciaku nigetha mamenye we mundu muthemba u thamburi iriku tondu tuguthoma raithi muno twamenya we witagwo ng'ania postaga wikaga atia we muthomi wa kanitha kana we ng'enyo we muregenyuku ndio ninaona chapati manono nene Krismasi sura sababu ya sura hata utaki kumtupa juu yako na sura mzuri na anakupikia chapati manono leo usinego tokuga kama ndio mgonete social media everything ugenda kunyitwo na tumenye msimamo wako wa siasa tigakiria ndekia ugato eti warero wagathika Krismasi toto na nginya uyu raina baru magego ndari muthuri no ni araina riu andu mendete maundu ta macio ndironire firiri ndore rathire to firiri ndakigethimithi riu ri social media ri andu magirirwo ni njega muno no ihana mwaki kuri indo igire mai na mwaki ni indo igire tutangiruta wira tutari no ni indo igire ikoragwo iri very dangerous the same case applies to social media it is a very good thing tondu ona niyo turakihuthira gukinyira eroreri no igikorwo iri double edged sword koguo tukemenyerera muno tondu ugufuatwo neyo yes mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya ni mahinda mangi mega ni ndona twahenerio kaikurika mugambo gaikio twerwo sinaona kule aja ui time imeisha unaweza ambia no ugire mwiroreri wa Sky Cable uhoro yes no kimwire adhabu thikira ibe oya ololo yai hi
nĩ ithuĩ tuma gũkũ twĩna mũndũ gwĩtwo Kimse. MC Kimse. Na nĩkĩ Kimu ũtethia maruga tondũ ndendaga gwĩtĩra kanjobu kau. No wanjĩire wĩ kũraihu. Ndarĩ kũraihu. Ndanenderangaga ndarĩ o mawĩra o ta macio. Aya. Koguo nĩ ndĩrathiĩ kũrĩa kĩrĩa harĩa. Atikĩrĩ mbara. Ũikarage hĩndĩ ciothe ũgĩtwĩ. Na ndwakwĩire ũgathiĩ gakengere-inĩ karĩa. Hĩndĩ ciothe mũhahe woka ũkamenya nĩ wakinya, ũkaigua ũhoro ta ũcio, onawe no wĩkore gathĩna-inĩ ka rĩtwa rĩaku nĩ rĩhũthĩrirwo, no waririkana kamũhahe kaheanĩtwo nĩ Rose na Kimu, ũkamenya no kahũthĩrwo na njĩra njũru. Koguo ũteng'ere kũrĩa YouTube, ũhinye gakengere, ũkamenyaga ũhoro ũyũ, ũcoke ũsubscribe. Kwĩna marũgano maingĩ mũno marĩ kũu, maingĩ mathaka. Oma subscribe. Yes. Eni. Na ndũkariganĩrwo kũingĩra mĩtambo-inĩ itũ ya Facebook. Onakuo kũu nĩ tũkoragwo kuo. Ũndũ ũrĩa ũngĩka mwega mũno nĩ gũtũteithia na kũhihinya button ya follow. No ngĩigua ya follow ta ĩraritũha-rĩ, ndũhihinye ya like. Na like no gaka kara-rĩ. No kara kahana ũguo. No kũhutia kauge liked. Kauge liked. Ugaga ndi. I am liked. Ũngĩhota gũshare ona gũkomenti maũndũ maya mothe nĩ magũtũikia mbere. Tondũ tũkoragwo twĩ haha twĩna mũndũ gwĩtwa Rose the Praiser. Yes. Gĩtoi. Terrorist. No nĩ terrorist mwega no wa gũterrorize mũhahe. Terrorist icio cirerwo. Ona kono ĩyo ndigũgwĩtigĩrĩte. Ayo no kono ĩyo na nĩ gũgũtetera ndĩragũtetera. Ona teta bakĩwe ndĩ innocently. Ni moyo very innocent. Innocently mtoto wa mchungaji. Mtoto wa mchungaji. Bishop Michael. Ona nĩnjĩtwo kwa mĩtambo-inĩ harĩa. Na nĩ aciarire njamba. Na ndũrĩ mũregenyũku. Na ndĩrona toraregenyũka. No ndegenyũkirie. Ona mũhaĩ toragũthũkia. To ũgĩthũkirie we mwenyewe. Rose. Tuge matikariganĩrwo kũingĩra kũu Facebook na mamenye kwĩna tabarĩra nyingĩ mũno thĩinĩ wa Sky Cable TV Kenya. Kwĩna mĩũgithi, kwĩna cama wa wendo, kwĩna mũhahe, menyama, kwĩna Councilor Mase, kwĩna Mileage Show, kwĩna Battalion, yes, na kwĩna Bread of Life, na Nina Mapressure, ici show ciothe wacienda cirĩ gũkũ Facebook na mũno makĩria YouTube nĩ kũcikoragwo inyitĩte thinga, koguo ũngĩhota gũsubscribe nĩ ũretũmagĩrwo notification anytime tunaenda live. Na tuoyo kanya gaka titene mũno ũkũwish Merry Christmas na prosperous 2022. 2022 ekonina twanina 2021 tuingire 2022 ni mwaka wa urejesho. Na gĩthurano nĩ kĩrehete gĩthurano, kwĩna gĩcanjama gĩa gĩthurano. Be wise as you choose your next, your favorite king. Yes, as you choose. As you choose your favorite next king. Next leader. Kwa hayo mengi na machache hatuna budi. Kim nĩndĩramenya ũrathura ũ. Niĩ. Ngoro yaku ndĩramĩthoma ndwende nabii. Tagweta hanini. Na hati na thĩna. Baba mtaka kitu. Tuko tayari. Ateshikilia. Tuko tayari. Ni. Thengio mũno. No kai wĩ tayari wika Dawa tuko tayari kwa uchaguzi ukija. Ni nini wewe? Haina noma. Mimi nasema tuko tayari uchaguzi ukija. Ni ndiratindeka kiria. No ni sawa. Ndiratindeka. Geria mukiro. Ndiratindeka muhahe. Kabisa. Na ni ndirauga tuko tayari sababu ya uchaguzi. Until next time. Atupagwigwi. Mutapagwigwi. Inywe ndĩrona ndara mwatindĩka nyamũ icio mũrona. Wewe Nĩmũgũpangwigwi. Were kinine show.
ona ndirakeigua kurugama nduriga thaici kukirugama kamundu kangi yasugere andu kana nyanjie Rose please tafadhali nakuomba sawa wacha nimalize kamilisha kilisho na mazo kinakamilisho daima dawamu daima dawamu kilicho na mwanzo hatuna budi hakikosi kuwa na tamati hadi Alhamisi ijayo kuwa na wakati mwema chonjo sana kabisa hapo sana good